Nĩ mũthianĩrĩro mũnene wa ngari barabara-inĩ itiganĩte bũrũri-inĩ, Akenya makĩoneka kũhĩkana na mahinda gũthiĩ gũkũngũĩra thigũkũ ya Christmas icagi-inĩ na ceceni itiganĩte cia ikenero. Kahũa nĩ karĩkĩtie kwĩruha gatagatĩ ka matereba ngari cia ũkuui wa mũingĩ, ĩndĩ gatagatĩ ka mahenya ma gũteng'eria athii mĩtino nĩguo ĩhagĩrĩria mwaka ũyũ anyiti itemi ũkuui-inĩ makiuga marĩ cemba kũhukia mĩtino na ikuũ. I've already put in measures even before the festive season. We had two major multi-agency road shows that we were able to map out the risk areas. We were also able to see what can be done. We were in conjunction with KeNHA, KeRRA, KURA, Red Cross and Namata. We were also able to sensitize quite a number of pedestrians and boda boda riders and cyclists and other motorists on that area. Atwarithia ngari morĩtio kũnyihia thibindi na kwaga gũtwarithia ngari marĩ arebi, gũtĩana barabara-inĩ na kũrũmĩrĩra mawatho mothe ma bara. Borithi makĩrĩkana megũkorwo bara-inĩ mahinda mothe gũtigĩrĩra watho nĩ warũmĩrĩrwo. Tuwe watulivu, let's use the roads for the purpose they're intended. Don't overlap, just follow the law, follow the road signs, keep to the speed signs, and we'll ensure that any blockages are handled as fast as possible. We are working very closely with the National Police Service and NTSA. It's a collaboration between all these agencies to ensure that people get home and they get safely. Don't overspeed, don't drink and drive, just behave responsibly and you will get to your destination. Kũringana na ndagĩtarĩ Daniel Soba kuma ceceni ya ithimi ya MIC mwena wa Thĩka, Akenya aingĩ arĩa makuruhanio mĩtino-inĩ magĩaga na nguraro mũtwe, gĩthũri na ciĩga-inĩ ingĩ cia mwĩrĩ, na thutha wa mũtino harĩ bata mũndũ agateng'era gũthimwo nĩguo akamenyekana makũrĩ arĩ na nguraro. Ukiwa umepata ajali na uone tumbo inaendelea kufura, inamaanisha kitu inatoka na inaingia ndani ya tumbo. Moja ni damu, ama pia mfuko ya mkojo imepasuka, ama gesi kutoka kwa matumbo inatoka na ina leak iko ndani. Ya pili, ukipata unapumua na upumui vizuri, inamaanisha lungs, mapua imevunjika, imeumia, pia ribs zimevunjika na unaweza pata damu inatoka huko ndani ama hewa ina leak kwa hizo spaces nimesema ziko huko ndani. Soba ũrĩa ũrĩtie Kenya gũkorwo na ũigĩrĩrĩki barabara-inĩ augĩte nguraro ingĩ ciĩkĩkaga ciĩga-inĩ cia na thĩinĩ na gũcũngĩrĩria mũndũ kura thakame ĩtekuoneka, akĩhinyĩrĩria bata wa mũndũ gũthimwo nĩguo kweheria ũgwati ũrĩa ũngĩrũmĩrĩra. Kama unatokwa na damu yenye unaona na macho, ni vizuri uende hospitali ndio hiyo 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 kutokwa na damu isimamishwe. Ya pili, unaweza kuwa unatokwa na damu ndani yenye ionekani kwa tumbo, kwa kifua na kwa kichwa. Hii ni vizuri uende upigwe picha ndio uambiwe uko sawa ama uko sawa. Picha moja huwa tunapiga ni picha ya ultrasound na ile ingine ni CT scan na X-ray. Na kuona matereba aingĩ kĩmera-inĩ gĩkĩ megũkorwo mahenya-inĩ, ũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa bara nene bũrũri-inĩ ũhoete andũ othe kũrũmĩrĩra watho wa bara na gwĩthema guoko kwa watho thirikari ĩkĩgeria kũgitĩra mĩoyo. Hii ni msimu ambao ajali mingi hufanyika na tungehimiza Wakenya waweze kuendesha gari polepole pole, na wazingatie kanuni za sheria za barabara na waheshimu wenzao katika barabara. Kameme TV ngĩthiĩ na mbere na gũkwendithĩria mambura mega ma thigũkũ ya Christmas, njĩtagwo Matthew Ndung'u wa Mbũgua.